Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ceceni ya rũhonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ yonanĩtie rũhonge rwa ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ rwa DCI mwaka mũhĩtũku nĩ rwandĩkithirie macira 1011 ma njũragano. Riboti ĩno yonanĩtie andũ arĩa moragirwo matabanĩirio njũragano nĩ andũ marĩ hakuhĩ nao, gũkũ namba nene ĩgĩtabanio nĩ andũ gatagatĩ ka mĩaka 20 na mĩaka 40. Namba ĩrĩa ĩrekereirio yonanĩtie wongerereku wa njũragano harĩ o mwaka. Namba ĩno ĩkĩongerereka kuma andũ 2771 mwaka-inĩ wa 2017 nginya andũ 3031 mwaka-inĩ wa 2023. Atumia makĩoneka kũgũmĩrwo nĩ njũragano ici makĩria kumana na ngũĩ cia kĩmũciĩ. Kũringana na ndari ya icigo itiganĩte cia bũrũri, gĩcigo gĩa gatagatĩ onakĩo nĩkĩgũmĩirwo nĩ njũragano ici. Kaunti ya Nairobi ĩgĩtongoria na njũragano 77, andũ 52 marĩ arũme na andũ 29 marĩ atumia. Kaunti ya Kiambu ĩkĩandĩkithia andũ 41, andũ 44 marĩ arũme na andũ 17 marĩ atumia. Kaunti ya Nyĩrĩ ĩkĩandĩkithia njũragano 16, andũ 7 marĩ athuri na andũ 9 marĩ atumia. Gũkũ kaunti ya Embu ĩkĩandĩkithia njũragano 38, njũragano 27 igĩtũngio athuri nacio njũragano 11 igĩtũngio atumia. Gũkĩrĩ ũguo, riboti ĩno yonanĩtie maabitha a borithi nĩo makoragwo mũhari-inĩ wa mbere gwĩkinyia harĩa ciĩko ici iratabanĩrio, ĩndĩ gwakorwo na ihĩngĩca iria igiragia ihoto cia arĩa magararĩirwo gũkinyanĩra ta ungumania, wagi wa mbeca na indo ingĩ cia bata harĩ gũtabania ũthuthuria, wagi wa ũmenyo mũiganu o ũndũ ũmwe na mũingĩ kwaga kũrutithania wĩra na maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.